Mwiroreri wakwa wa JIJO official YouTube channel ni ndakugeithia muno waini wa muthi na ndakunyita ugeni thiini wa channel yakwa ngacokia ngatho cia mwanya ni tondu inyu murathi na mbere na ku ni subscribe ra YouTube channel yakwa JIJO official na ngamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kunyitirira ngathi na mbere na kumunyita ugeni tuthi na mbere na gutwarana na ndithetikia ati Ngai ni guturathima thengio muno ni tondu wa gukinya 6,000 kindly rekei tukinye 10,000 muhe tukihoki ugia ku subscribe JIJO official na Ngai witu amwike wega na murathime umuthi tugithie kwaririria topic ya kwimenya na kumenya wewe yu nigetha uhote ku overcome maundu maria mothe muturire ukoragwo winamo na gucoka kumenya atiriri usioge urudi sokoni haraka. Take your time, this is your journey na rugendo ruru ni wagiriru kuruthie. Ngai witu amurathime na karibu sana tugithie na mbere na gutwarana. Muroreri wa JIJO official gwenda gucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa gwitikira gutuika uteithio muno hari ithue ugatu subscribe ra YouTube channel citu ugacoka ugatwariria ni ta ni thimu iria ngoretwo ndina cio Saimo ni thimu nyingi muno nginya ndiroria atiriri Ngai ikandiratoire ndiiraga atia na ndina uteithio wa mundu nguite uguo na moko na ndira Ngai ni ngwenda uni equip mwathani nigetha nduike uteithio hari ciana ici ciaku Ngai tondu mathina ni maingi na gukunja na kwa ni ngwenda gucokeria Ngai ngatho na njokeria andu aya ngatho muno andu a Saimo K TV ni ndakurire gutura ndimitaga TV ginya rire gatuika ni tondu njui Ngai ni arumagirira ciugo ciake na akahingia no na re mambiririe na ma TV manene ri manjiririo kaundu ta gaka na ringi makianjiririo na thi gugukira we na ni kwenda kumucokeria ngatho tondu ni andu ani mamakitie Saimo twokire ha tugitangatha dina haha na in fact anga twamitangathire casually tutiamitangathite ati riu ni gutangatha no andu aya ni manyoteire dina haya ni mamenyoteire single mothers and young widows igakorwo ya mweri 25 November that is next month na dine no gakorwo haria Blue Springs Hotel how fast flow niho igakorwo na reke ngwire Saimo ndira papacire gukorwo na andu 150 ni tukinyite 100 Saimo aria marihite as per now aria marihite magaikia mbeca cia thimu-ini yakwa ni tukinyite 100 actually this morning tuma 102 haya yes igana rimwe na ici na igiri uguo hena chance ya 48 and it is now a fast come fast served riu hati kuga ati riu ni mundu witu njui kana ki ni mundu ri arariha akaingirio grupu-ini angi makanjira ona tiga gutwikira grupu-ini no ithue ni twariha tugakorwo twi hau riu twi igana ria igiri na ni tukuhinga we are closing at 150 niguo nigetha ni undu wa logistic nigetha tumenye andu ani makahota kuria wega nigetha tuhote kumenya ni magakorwo na counselors nigetha tuhote kumenya ni magakorwo na andu aria makamariria ndigire kwanza uharire nginya entertainment gugakorwo gwikwega Saimo ni hinda ria guthie ku interact ni hinda ria guthie kwiiturura utekumaka ati nura ku judge ehi nduramaka ati no guku judge tondu cio reciria ati ni guku judge ri either ni mukuire kana ni single mother koguo tugakorwo tuhana-ine ithuothe tugakorwo tukirira undu umwe na tutheke undu umwe tweherie nguo ya kieha twaririo aria marabatara kwariria counselors mamaririe ongoro ni appointment makaheo maheo aria marabatara kwariria ongoro ni mutungatiri mekuthie kwariria kaundu kau ni tugathondekete gekega muno ni kwenda gucokeria ngatho Saimo because you are part and parcel of uhoro cio wothe koguo ngwenda kwira mwiroreri waku muthenya wa umuthi kana mwiroreri wa JIJO ati dinner iyo ni ya mweri 25 the date is confirmed the venue is confirmed na maundu maria mangi turagiciragia uhoro wamo already they are confirmed koguo dinner ni ya mweri 25 November na dinner yo kambiriria thaa kenda cia muthenya nigetha tuhote ku interact but our main speaker akarugama at exactly 7 a dinner will be served at exactly 6 nini ngoka
no nginya goka Saimo ndia kire nginya ngakoro dinner igasavwo at exactly 6 na our main speaker niguo akarugama at exactly 7 na tutikumera no ucio na tutikumwira no tutikumwira no no ndakwira tu don't try to miss niguo ndukageria ku miss na aria megukorwo mekuo ni makera ari angi uria yahanaga ati hindi iyo ngi twabanga iyo ngi ndugeterera ati gukinya hindi iyo by the way tutigakorwo na andu turoya murango-ini tutigakorwo na andu aria mokaga the last minute tutigakorwo na andu acio kwa murango-ini koguo tukurikiria hau mbeca ciao matume na maratuma namba-ini yakwa 0722278742 ni tukumahe namba iyo haria mwisho na sofa we hiyo ngeciria hii ni uku doubt kana ona aria maturumaga mageciria gutiri undu twikaga already ni kuri andu igana ria maetikitie ati ni kuri undu twikaga na magatwihokera makanjihokera nginya mbeca ciao amwe na matinjui amwe matire manyona maranyoneire haha ngirira nwanyita na makanjihoka na riu ni turi na kaundu kega muno tuhariirie and this is going to be a movement it is going to be a movement ni turi koragwo twina dinner once after every 3 months tondu ni tukwenda kuyatumia na iguru ni tukwenda kumonia ati you are strong mothers in fact group yo na ndiretwo ya single mothers iretwo ya able mothers tondu andu acio ni able mundu ucio ni ahotete kurera ciana ciake mundu ucio ni mutigana muthuri na akahota kurugama uguo ndugamite muthenya wa umuthi mundu ucio ni ahotete kurwa bara iria irwagwo nginya social media ini ni kurumanagwo single mothers matire kiri amona ni mokaga makaruma andu biu nikio turenda guthie kumariria na kumera rucio rwanyu ni rwega na rucio rwa ciana cianyu ni rwega and then urute nguo iyo wikiraga ya kiconoko iyo nguo wikiraga and in fact kindu kiria tutari turaka map nakio na andu aria me group ini ni dress code tondu we are going to be beautiful ni tugakorwo turi athaka we are going to be bright ni tugacangararuka tweherie nguo eno ya kieha tukoragwo twikirite tucangararuke tuthakare na ndireta gukwira Saimo andu acio ni magakorwo mari athaka ni magakorwo mari athaka koguo wewe hau andu acio position icio itigarite ungigwa ni ukwenda kuriha ni ukuriha ungigwa kuri na andu ukwenda kurihira tariu he mutumia wi haha mutumia ucio UK ararihiire andu 20 widows aramera naranjirira marihagira dinner o mwaka I think almost every month magathi make enjoy makaria magakena makariganirwo kana ni atumia ndigwa niguo so ucio ararihiire acio ake aranjirire Catherine acio ni atumia 20 twi now ungi ndirakora arihiire atumia 6 ungi ararihira atumia angia 8 magathi makigucanagio guo my friend ndukanatigwo my friend ageka atia so tutigaritie vacant nini muno actually we are only 48 positions iria itigarite so it is a fast come fast served na ngai witu ni njui ni eguturathima na ngikwire ni wega ni tondu na wakunjitikia ni tondu wa kunyenda ni tondu na wale marahurira thimu mena mathina matiganite ni no nemo ni gusolve thina waku no ngai ndari etikira kuremwo ni gusolve thina wa mundu ngai uria ndungatagira ni ekumurora ngai uria ndungatagira ni gusolve thina wanyu haria tungihota kwaria na mundu tukaria tukomaniriria ni kuri marahurira thimu makarira ngamera kiande giakwa ni ndamunengera muririre koguo ni wira munene wi mbere itu ni tondu society ni ndiri handu hega right now as we speak from left right and center tikwega Saimo no twendire kuga ati ni kwega tuhenanie tondu tikwega waumira na guku wakora indo iria ci social media ini ukaigua tongicoka toro wihithe uria muigai wa Njoroge augire wathie na guku kungi maya ni mathina wathie na guku ni kuraganirwo wathie na guku ciana ni iteirwo wathie nako meciria mandu aitu magakorwo ni marakua maundu maingi muno maria matagirwo ni gukorwo magikua na undu ucio ngai ni egututeithia ni tukuthie tukiororaga county after county that is riu nirio ihoya riakwa titwauma Nairobi no tuthie Naikuru no tume Naikuru tuthie Mombasa tume Mombasa tuthie kuria kungi na kuoguo ni nguthaitha mundu wi haha na no ende gwakorwo part and parcel ya ithue no ke tukorwo twi hamwe nake no kuri andu angi makwirораgira Saimo na mundu no ende ona gutusponsor hihi
okay atwire atiriri horo iria Catherine mukahuthira ni ngariha nima Catherine tumai turia ukanyua ni ithuĩ tugeka atia ni ithuĩ tukarugamirira Catherine ni gugakorwo na MC no nyende kurugamirira MC waku ni gugakorwo na sound no nyende kurugamirira sound tondu nacio ona waigua ati no ndina turagithondeka kuri ona expenses cikirio kuo na no tugucokia ngatho na twire Ngai ni wega tondu andu aya ni matuonetie wenda munene na ni andu wega na guku nja ni ndiretikirie ni kuri andu Ngai akoragwo aigite ni undu wa andu na metha na andu matwendete koguo tutige gu concentrate na aria matuthuire ati wokira rucini we ura concentrate tu na mundu uria guthuire kana mundu uria waririe ndeto ciaku uru na guku nja ni kuri andu angi matwendete kiria ngwira mundu no gukorwo very careful no cio ra associate nake ni tondu there is power in association no cio ra share nake no cio ra menya thiri ciaku no cio ra kumenya ukiumagara no cio ra kumenya ugicoka tondu nacio thu citu no nyingi koguo no nginya mundu akimenyerere nigetha kugitira nguraro ingi cia muturire cingiuka iria itekwagirwo ni gukorwo guka Saimo niguo yes wow thank you so much na undu ucio ni mwega muno wa ndineo by the way na nini ukunjigira position igire tondu he atumia da hostete haha aya na nenda ndaiguithika no ndimarihire amen uguo ru umenye wina ndina 46 icio igire icio ru tuigire ona ithu twita team Saimo K ni tukurihira acio iri na ni thank you muno ni uguo reka na ni gutamburukia guoko gwaku na no thank you tondu uranjirie no ugoka na ni mukamemerekia live ni tugoka na no ngwiciria tukamemerekia yathira niguo aria mataguka matikana mionere mitambo-ini matikana mionere mitambo-ini ukaona no macamithie muthenya uyu ungi arora twage kumekirira no nigakorwo njega muno na by the way uranjirire speaker ndikwenda kuona tigana nake ucio tigana nake prominent njugire ni hino ni sawa a prominent andu mendete mwendetwo ni andu uguo by the way matikana tire you cannot afford to miss this mwe karibu muno na ni mukuhurira Kate niguo mukiarie nake namba yaku ni tugwikira hau na ni thengio muno Kate na ni tuoka umuthi riu ndio muthe wa tuhariria Kate Saimo umuthi kwaje ndinoka ndimukenu muno niki ndinoka ndimukenu muno uragetheka Kate ni ndiratheka tondu mi by the way gutheka ri that is my signature ogoro nduri wamenya hindira wi murakaru muno ni gutheka utheka ndie ndirakara gondu ni ari ndu nderire Ngai ndukananyime mitheko niguo tondu muthenya uria ukona ndiratheka umenye riu uyu ni muthiru biu riu niguo mbuka kwambuka riu ni athira uyu ndari hari ari riu uyu niguo and I really thank God tondu Ngai niwe tuma mundu akene kirikane ukiugaga atiriri the joy of the Lord is my strength ati hinya wa kana gikeno giakwa hinya wa Ngai nikio gikeno giakwa koguo riria wina thina kana riria wina mathina winamo ririkanaga hinya wa Ngai niguo hinya wa Ngai watuika gikeno giaku Saimo nduri hindi ukaga gukena nduri hindi ukaga ona riria mathina makugumiire makurorete uguo nduri hindi ukaga gukena koguo Ngai ni mwega na ndiratheka ni tondu ti kuru na ndigukiuga ni kuru tondu kirio ndungata ya Ngai na tunua twitu ni turi hinya na miario no tuge ni kuru guthuke tutikuga ni kuru no ni kuri maundu maikarite matari mega makaga kungenia na ni ndireroreire kaundu kau na riria ndirakeroragira uguo ri mwathani arahe revelation igi he kanyamu garathi na mbere ona nginya social media-ini na thiini wa society ati watigwo ri kana mwatigana ri how long are you supposed to stay wagiru ni gukorwo taru mwatigana na boyfriend umuthi kana mutigane na muthuri na kana mutumia kana mutumia waku akue kana muthuri waku akue wagiru ni guikara ihinda rigana atia nigetha wone mundu ungi kana nigetha ucemanie na mundu ungi amwe makauga second 20 uoge urudi sokoni hau harari ona wendo no anyita uoge urudi sokoni although ni kurakiringana kiria giatoma mutigane ndu nyingi ndungikora jana igikenia na muingi ungi ucoke uge hau ni sisa no gwikenia gwikenia ona ti issue by the way gwikenia no giko kienyewe giko na gitikoro kina thina Saimo giko gikire ona gitagikagwo makiria githiete muno akiri ndagika ta 10 kana 20 riu aria riu mathiete biu
tondu riu ningi ri ti mahigo ragicimba ati ni kio riu ti thabu ra asa ati ni we unafanana na mchimba migodi giko Saimo gitire thina thabarĩ ĩrĩa ũthiaga nĩgetha kũgĩe na gĩko nĩyo ĩkoragwo ina ruo thabarĩ ya gũthiĩ gwĩka gĩko nĩyo ĩkoragwo ina kĩ tondũ rĩrĩ in fact ona tũkĩarĩrĩria ũhoro wa gĩko kĩu kĩa toro rĩ ndigĩte ũguo kana gĩko kĩu ndigũgĩta kĩa waganu gĩko gĩa thiri gĩko kĩu gĩa thiri rĩ gĩtagwo a predetermined sin. Okay. It is predetermined. No anyita ti kĩndũ atĩ ta rĩu no ũkorwo haha nĩ mũthigari wa kanjũ agũkore haha kana mwene gũkũ rĩ agũkore akũria nĩkĩ ũreka gũkũ ngwendaga nĩ ranjigwetereire ũmwenie nĩ ranjigwetereire harĩa ĩrugwo tweciria tweke twe video maweni mau wahenania wambe wĩrute hau at that particular moment no anyita wambe wĩrute hau nĩgetha ndũkorio gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma wĩ gũkũ nĩ ũhetwo rũtha nĩ ũthiĩte kwĩ management nĩ ũranyita no ũhote kwĩruta na gĩko kĩu na mũndũ ũcio mũiguithie na etĩkie biũ kwĩ ranji ũrugithĩtie handũ atĩ maĩ mayo ũranyua wetereire nyama na rĩngĩ hatirĩ kĩndũ umĩrie no gĩko gĩkĩ rĩ ndũngĩhota gwĩtetera aca ona nĩ wĩharĩirie nĩgetha ũgĩke gĩko gĩkĩ nĩ wĩharĩirie biũ na ndũneharĩria mũthenya ũmwe na ndũneharĩria mĩthenya ĩrĩ umire gwaku wĩharĩirie ta mweri wĩthamba wega tũmaraci kwanja rĩu wethamba reke twambĩrĩrie rĩu rĩu nĩ mwaria ta rĩu mwaririe kuma kĩroko ũguo mũrarĩtie ira ona iyo nginya tondũ ona atumia aingĩ matithiaga o hĩndĩ ĩyo njue saa 2 tuko kitendo Nona, saa 2 ndio kitendo. Ndio kuna matendi. Mimi ndio mtenda na wewe ndio mtendwa. So saa 2 tutatenda. Na hiyo saa 2 ri werwo ri made kana saa 2 werwo saa 2 ino ĩngĩ saa 2 ino ĩngĩ na saa 2 nĩrĩo kwĩna kitendo nĩguo koguo muthenya waku wa saa 2 wa Sunday wa Monday wa Tuesday wa Wednesday wa Thursday wa Friday nĩguo saa 2 ikinye mũndũ ũyũ kitendo gĩkĩ warĩkirie tene no gweterera wetereire gĩkĩke physically. You involve your emotions, you involve your time, maũndũ macio mothe mbeca tondũ kitendo nĩ kĩrĩ goro kitendo kĩ goro we tirĩ raithi kitendo wĩharĩirie piũ atĩ Jumamothi nĩrĩo kwĩna kitendo ũbirire mũndũ ũyũ nginya ndũrahota kũrĩa ndũrahota kwanja ũramwaga ũguo ndagĩka 3 agĩkũririkania kitendo. Unakumbuka bado? Bado unakumbuka kitendo? Ni Jumamosi tupatane saa 3 mnamo tarehe 10 takribani na okabuka kuria mugathie garama nĩ haingĩra emotions ciaku nĩguo nĩ wanjĩrĩria gwĩciria mũndũ ũyũ ahana atĩa mũndũ ũyũ wa kitendo rĩ kitensi rĩ kĩhana atĩa kitendaji kazi kĩhana atĩa nĩ ũranyita nĩ wambia gwĩtia mbica ingĩ nĩ wamba kũre wambĩrĩria rĩu wanyita mũtendi wamwaramia weciria atĩrĩrĩ ngeka atĩa niĩ wacoka woya mbica yake wamwaũra nguo ciothe nuona ũgĩkinya Jumamothi ũrĩkirie tene Saimo ndũngĩnjĩra mũndũ ũcio mũrathi gwĩka kitendo mweharĩrĩirie na rĩngĩ mũgwĩka kitendo kĩu ũmũthĩ na mũgĩcokere rĩngĩ na rĩngĩ gũkĩringana na environmental na mahinya ũrĩa mahana mahinya ma mwĩrĩ tondũ nĩ kũrĩ mũtendi ũngĩthiĩ ũtende no ndũgatenda rĩngĩ atuĩke disappointment. That is it. Nĩ kũrĩ mũtendwo wĩharĩrie mweri wĩharĩrie mweri ũcoke ũthiĩ ũkore ona mũtendwo ndangĩtendeka ukore mutenda mutendi na mutendwo
Nwanyita hakuna utendaji au angani hera mwenye mali na munyarirani muici ehe ucoke unjire Saimo niguo ni ugutiga mundu ucio wehaririria uhoro wake na kiumia kiu kimwe mwathi mwariki uria mugwikaga ucoke umutige Sunday mwatiga na Saturday mwarikia kitendo na ringi ni mwendo wa thaa 4 uguo ngoro ni kukiuma na maundu mega magutendwo tondu no gugikorwo gutina maundu mega imuone ndagika 40 itatu mekaga ati itatu no korani cia riu ri ndagika 1 wanusa ati wanusa wanusa wewe jikaga ngano kidi wanu edi wanu hakire wanu tihega mundu wa ngai ngutaririo na ndigukuonia rugano ru ndekire kada yanjirire mundu ucio ari na muiritu anjirire mundu ucio ari na mbia na kila kindu na atuirie mugiite biu muthenya umwe mathire agakundu na guku agakundu kari na ikuru na mutwara kunene kundu atangiura ndagika 1 kuonereria tu tigai riakwa mwathani riu tigai riakwa ngai riu jane ya bidirwo riu nginya nekiremwo riu ya bidire eherere mundu uyu ni wehia wakwa munene ma jigwira tha ni kwigana ndregana barathi ni haragiririo taliuma nona tondu jane no nginya yari njonoku muno eni nona ruri ndukunjira ni mugitendire tondu na yaririria kurio njira iria yariririe nacio niguo na riu tukiri andu atiriri utendaji to nginya ugitende ati na indo iria itendaga ukiri ona maundu maingi ugigitenda utendi na ngohoka ni understand ni ate turari uhoro waguo niguo ndungihota kunjira ni we haririria mundu mugacemania nake kana muhikanie na mundu mucoke mwani na miaka 2 3 4 5 10 mutigane umuthi rucio koro nduraririkana mundu ucio that's a lie that's a lie ndugiaga kumuririkana na kiu nikio gituninite as the society niguo tondu warire Saimo ndirenda nie kumuonia ndi njeri na thengio kwi ngai tondu ni hari maundu heanaga example namo tariu ni githe ndiratigirwo ni muthuri wakwa niguo Saimo reke ngwire ongoro ni kuri kindu kirathinirie ni ku detach emotionally na muthuri wakwa niguo ku detach Saimo kwi maundu maria muthuri wakwa njiraga niguo kwi mwikire wa maundu anjikaga namo kwi utendi uria atendaga naguo kwi maundu maingi muno ona kwi jokes twaragia itangierio kana mundu utangioya ungi oingirie kiratu-ini kiu niguo na let me tell you nitiga ni counselor wa ndeithirie every time ndeciria uhoro wa no ndikiri mundu na ndi nomo niguo every time ndeciria uhoro wa mundu ungi ndonaga ni kuhenia ndirahenia muthuri wakwa na ni akuite I'm cheating on this person tondu thamiri yaku iki muoyo but the society that we are in irenda gutuonia atiriri muthuri waku ni arakuire na ndari hona ndegucoka ringi oga urudi sokoni niguo it is not easy at all it is not easy niguo na kiu nikio gituthukitie thiini wa society na mau nimo maundu maria turameria tukameria ukaremwo ni kumeria ringi ugatuthuka na kiundu ukoraga mundu depression igatuthuka ndungihota kumiriria ringi niguo uga cheat kana muthuri waku aga cheat kana we mutumia uga cheat no guilt conscious yambiriria gukuria niguo you cannot handle that again niguo no society ri when you have a breakup taru muthenya wa muthiri ni hurirwo ni muiritu thimu but ni ngicokire ndamenya bare ni spiritual okay ahuririe thimu anjira atiriri o twanina na mundu miaka 2 akandiga ona ndana kona rugano taru tubangite tukabango akamenya ciana ciakwa ciana ciakwa riu ndigagwo atiriri ngumera atia riu aratigirwo ira as we speak ekuhuragira thimu ena gikindi nona gikindi kiria giitaga mundu ena ruo mundu ucio ndarahota nginya kurira niguo
Nĩ ũranyita rũciũ rĩ society mwĩre atĩrĩrĩ oga urudi sokoni. That's a lie. That's a lie. Mũndũ ũcio nĩ marateithanagia nake, mũndũ ũcio nĩ mararagia nake, mũndũ ũcio nĩ maraceaga nake. Ona angĩkorwo wĩ wĩra, you are financially stable. At the end of the day, all of us are social beings. Nĩguo. Na rĩrĩ Saimo, mũndũ ũrĩa wendaga rĩ, tiwe niĩ ingĩenda. Very true. Nĩguo. Maũndũ marĩa wĩciragia tarĩu me and you are friends. Nĩ harĩ kaũndũ kangĩkĩka thĩinĩ wa friend citũ nawe. Gagũture mĩeri 6. 6 months. Ndakwĩra. Because of the ties of friendship. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na ties cia wendo, nĩ kũrĩ na ties cia sex, nĩ kũrĩ na ties cia biacara, mũnyitanĩte na mũndũ agagũkoni. Nĩ agũkoni na nĩ kana akahũraga biacara akarĩa mbia ciothe. Akarĩa mbia ciothe. Arabu ũkerwo nĩ society oga urudi sokoni. It's a lie. Na hau nĩ ndanyita tondũ wa rĩrĩ. Yes. Tondũ tarĩu mũngĩkorwo mwĩna relationship na mũndũ rĩ. Tarĩu tuge niĩ twĩna relationship na mũndũ rĩ. Ndĩmwĩke kĩũndũ. Ũmenye nini nĩ ndamwĩka. Yes. When you feel. Tondũ rĩrĩ. Kũyũria yani Saimo. No ye afiru nĩkĩ? Tondũ we ndekwĩharĩirie psychologically atĩ nĩ egwĩkwo kĩũndũ kĩu. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athũire ndigano. Na ndiũĩ kana andũ nĩ marĩ meyũria atĩrĩrĩ, Ngai athũire ndigano nĩkĩ? Ngai ndakoragwo na thĩna wa ndigano. Ngai akoragwo na thĩna na ruo rũrĩa rũkumĩra thĩinĩ wa ndigano ĩyo. Mũthuri wakwa twamenyanire atarĩ na kĩndũ. O rĩrĩ twathũkũma twagĩa indo. Andiga. Ndiratũraga njũkĩraga thaa 9 kũmũhoera. Rĩu nĩ ũcio. Mũtumia wakwa kana mũirĩtu kana girlfriend wakwa nĩ niĩ ndamũthomithirie nginya college. Arĩkia na nĩ twarĩ ona ndarabatara rocket science ya kũmenya atĩrĩ ndagũthomithia college tondũ nĩngwendete. Akĩrĩkia ũguo gũthomithio college agakwĩra niĩ ti tawe, you are not my class. Ma ũngĩka atĩa? We mwene, she was taking advantage of you, athomithio akweherere. She was prepared psychologically. We mũthomithania rĩ niwe tararĩ prepared psychologically. Ũcoke ũke rũcinĩ rũmwe kana erwo nĩ society ĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ oga urudi sokoni. Akoyo ũngĩ ningĩ athomithie ate mĩaka ĩno 3. Hau nginya ũngĩkĩ lose interest ya kĩrĩa? Tiga interest. What you get is bitterness. You become bitter with life. You become bitter with people. Ono gĩcemania na ũrĩa we kana mũndũ ũrĩa ũngĩka kĩũndũ kĩega age gũkorwo agĩkũnyarira ndũngĩhota kũmũteithia. You cannot. Kana mũndũ ũrĩa ogire mena dog nĩ kĩũndũ ekĩtwo. Ndona mũndũ ũcio ekĩtwo kĩũndũ kĩũru mũno. Agĩkorwo na bitterness. Agĩkorwo na bitterness akĩona arũme othe nĩ mahanaine. No ndoka kuga arũme othe matihanaine. Nĩguo. Gũkũringana na rĩrĩ waku nĩkĩ agwĩkĩte. Nĩguo. Tarĩu niĩ no njuge atĩrĩrĩ thĩa. Nĩguo. Nĩguo ndi wa kĩũndũ ndekire atĩa. Wagereire. No mũndũ ũcio rĩ nĩ niĩ atahotanire na niĩ. Hihi ũrĩa macokire magĩthi kũnyitana rĩ nĩ mahotanire. So to that person that man is not a dog. True. Nĩ ranyita. Na ruo nĩ atĩrĩrĩ niĩ iteharĩirie psychologically gũtigwo no we nĩ eharĩirie gwĩka atĩa. Nĩ amenyaga. Koguo we rĩ onake ndandigire mũthenya ũmwe agĩcoka thoko. Eharagĩria o kahora agũtige kĩ. Koguo na angĩkorwo athire thutha wa wiki tarĩu niĩ mũthuri tũciarĩte nake Ngai mũira ahikanire thutha wa wiki. Haya ũguo ũcio agũtigĩte mĩaka ta 15 nake harĩria 27 years ago. Rĩu we nĩ kĩũndũ kĩu nĩwe gĩa surprise. Nĩ nĩgĩa surprise tondũ nĩ nĩgĩa kora. Mũtigwo rĩ mũtigwo nĩwe ũkoragwo na thĩna, mũtigani ndarĩ thĩna. Ndũngĩahotire gwĩthamba atĩ no ũcoke thoko. Ũgwĩthamba atĩ no ũcoke thoko. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũroĩ, nĩwe mũrakomania nake. You know, acoka arakũgereria maũndũ maritũ. That is it. Ũgũcoka atĩa thoko-inĩ. And I want to tell the society today, tiganai na ndũreke process ya kũhona mũndũ amĩgerere. There are people who heal after 2 months. There are people who heal after 10 years. Andũ acio othe no kũhona marahona. Tigana na mũndũ, walk your journey. Nĩ ũranyita? Na ndũkanerwo nĩ mũndũ tarĩ niĩ Saimo. I decided with myself I'm going to mourn my husband for 1 year. Ona itoĩ ũrĩa kũmũnagwo tondũ ndikĩrĩ ndagĩkuĩrwo rĩngĩ. Nĩ ũranyita?
na nä ndä ramenyire difference ya kå kana kä ha kä rä a gä koragwo ho må ndå akua na må ndå muoyo gå tigana. Okay, counselors most of the times nä maugaga atä rä rä ruo rwa gå tigana nä rå ru gå kä ra ruo rwa gä kuo nä maugaga å guo tondå no å thiä å hone mä aka 5 ona wa gatandatå må gacemania å guo ku o harä a warä rä kana ucemanie nake na må hiki eni må thaka biå nginya gå gå kä ra kana ona korwo nä må rata waku enake ruo rå rä a å kå igua rä rumaga kuma kä ambä rä ria harä a mwatiganire na må ndå å cio kana muonage Facebook yes ehå rä te mbica na må hiki å guo å coke wä re må ndå å cio na ndarä a gwä kä ra å coke wä re må ndå å cio oga urudi sokoni. That is one dangerous element that we have today. And you know one thing, nona andå aingä arä a metäkagä ra gwä ka atä gå twarana na pressure ĩyo ya oga urudi soko yes. andå makiuga mathiaga makaend up in a very bad relationship. Yes. Wakoraga må ndå within a span of like 1 year. Not even 1 year. Saimo maundu maria twina mo thaici ri. They are so depressing. Niguo. The society is dictating. Oikare ogwo hingo ciothe no gitumaga bica gaku we sawa no gusmairo rasmairo. Niguo. We kundu mukawo kiria nguku. Na ne nguku rari afuriza. Na no ukari hafuriza. Kana ni wita wetia rehe nguku hurwo bica coke. No anyita. Tondu nurenda go compete na mundu uri ongi na ndui healing yake atekire hinda rigana atia. Everybody is going through a process. Niguo. No ndu ni urandakaririe okay ndikuwa ni urandakaririe no Ngai ni arangwiririe kaundu kangi ati ni tutengeraga muno tutahonete niguo ukirwo oga urudi sokoni ugatengera na mituki muno ukoya mundu ungi ni watigwo ringi ni muthuri kana watigwo ni boyfriend mundu uyu kana ona gukwirwo mundu uyu ndari na maundu maria marekagwo ni uyu wa gutiga uyu ni mundu tofauti ariaga undu tofauti araria thani igiri uyu ucio uragutigire ona ndarariaga irio ciaku ucio uragutigire ri arari gwake uyu oka gwaku ni uranyita ucio uragutigire ri ringi ndaragutwaraga out oni aragutwara out ndarakwiraga maundu mega oni arakwira maundu mega. Those are two different people. Niguo. No ono woka muturire-ini waku ri ena weakness enayo. Niguo. Can we allow people to heal? Niguo. Can we allow ourselves to heal? Niguo. Taru mathina maria mekuo muthenya wa muthi Saimori ni ndonire group-ini tondu ni ngoragwo group-ini nyingi ona cia Facebook. Sometimes it is good to be there kuigua ni atia maundu marario ugakora ni kuri single mothers marumagwo pio group ndari yari single mothers versus goat wives. Goat wives egaikarira giti uguo goat wife riu igoka ndugathanga single mother onake no mundu ura single mother. That is a very strong person. Tutira advocate tondu riri kiu kia Ngai kirauga atiriri nake Ngai akiona ti wega mundu aikare wiki akiona kiha kia Adamu akiona mundu ti wega aikare wiki akimumbira muteithia na ngwenda kuga atiriri ona muthenya wa umuthi Ngai ndari atiga kuona ti wega mundu aikare wiki niguo ona umuthi na no riu hokaga atiriri ukaigua mundu ni ndingienda kuhika ringi na mundu uyu tarenda kuhika ringi aturaga na thuri ene. What is the difference? What is the difference? Tikava ukigia na muthuri waku ri niguo ugikoragwo riu we wina waku tondu reke ngikwire Saimo ogo ni kuri kindu giko ki depressing ni kugia ndu na muthuri wena thimu huraga kuma thinacara ndukahure na ukuhura riria uga agakwirira rucio kiroko ora no age no age tondu tari uri mutumia angikorwo ni ta wa na haha kangemire ainge murango na itiri ungirora naku na ina itambaya na yatua guka gwaku ni undu wa kitendo yukaga na ihenya na baka eni haraka ningi riu we ni we wa kitendo tu koguo you are tareke ngwire you are mutumia hindi ya wina muthuri wene ri you are a sexual object to that person. Yes, let us not comfort ourselves. What are you talking about? Yes, you are a sexual object to that person. Whether he's paying you,
Whether is kirai, he is paying the act. The action. The action movie. Guy, you are a sex. Oh. Aterere modo dage invest nawe. By the way, you have this person cannot point. Yes, modo dage invest nawe. In fact, akeli ndeto cia investment. Augaga aterere ndina guku ona no aheranie garage nde kwa kunyumba. By the way, there was a garage. He mundu wanjuririe atiriri rure muthuri fulani ta kumutengura ri tondu ni akoragwo na ng'ania ri tondu ni araka ri riu no gutwarwo ku no ngitwarwo got wife of course na hatiri handu ageka mathabu atiri riu ngwamba nja riu we kwanja no amenya uria nginya kirikano ngigwitaga gikuo no na wewe we hau we na muthuri wena wewe gikuo atia the Bible says na akĩore ũgatigithania erĩ mendanĩte tondu ũcio magatigithanio nĩ gĩkuo matigithanagio Biblia yugaga na wacio mahikania magatigithanio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩagĩrĩirwo nĩ kũmatigithania tiga kĩ we wĩ mpango wena muthuri wene nĩ mpango ũcio nĩ gĩkuo let us not decorate issues nĩ kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ andũ nĩ mageragia gwĩka atĩrĩrĩ andũ nĩ mageragia kwĩ justify hatirĩ justification niĩ muthuri ũcio ndĩmwĩraga ambe ende family yake mau nĩ maheni yake ndĩmĩhete gĩtĩo mũno aca tu nĩ tũbebe ũikagĩria nĩarĩhire ciana thukuru nĩ maheni kũhe mbia rĩ you see nĩ maheni nĩ tũbebe ni tũbebe tondu nake ndũgeciria atĩ ona mpango let me tell you something Saimo muthenya umuthi na ndio kana ni turauma off topic tondu topic ile ndenda twarĩrĩrio muthenya umuthi ni a healing let people heal let the society understand that people are sick they need to heal ona ngĩrũa na muthenya umuthi wathi thibitarĩ ni thecagwo cindano 5 cia antibiotic 1 2 3 4 5 ndũngĩthecwo ĩmwe no hone ngoda kugira atiri neke tutige kugemereria kugemereria issues no na inyuĩ ndĩmwĩre inyuĩ athuri ndũgeciria atĩ mũndũ ona angĩkwenda akwendete man ndakwendete nĩ kĩrĩ onaga kuma kũrĩ we ũrwaga ũrwaga kĩndũ no ngĩthiĩ ũmũthĩ ndũrĩ na kĩndũ either korwo nĩ mbia kitendo by the way na gĩtikoragwo kitendo kĩandamanaga na kiambana magana mbia kitendo ũgĩkoraga mũthuri mũkũrũ nginya arathiĩ ni nginya magego nĩ marauma athiĩ kwa mũiki rĩu nginya o hĩndĩ no athiĩ kũingĩra marango-inĩ kiha aikara gĩtĩ-inĩ ũcio no kitendo nĩ kitendo no rĩu nake rĩ ũyũ ona ndarĩ na thĩna tondu wa kĩrĩa kĩreka atĩa o ũrĩa mũkũrũ noguo kwĩna kĩndũ gĩkũrũ uguo ndakwendete aca let me tell you mutumia uria ombitwo ni Ngai mutumia uria ombitwo ni Ngai tumbitwo na uiru thiini witu you want to be the best gutire mutumia wi mutwe mwega no uria ombitwo ni Ngai wenda gutuika second best nobody nuona na hindi ria makoragwo kuo oyo na makorwo kuo riu moka kuhenio ni athuri you are the best mutumia kwekaga mutumia kwa ti mutheru mutumia kwa ngani anegenaga mutumia kwa ngekaga no ndarauma kuo ku kunegenagwo ndagiuma no arenda ku lift ego yaku akwonie you are the best no nawe ma uri ugaikara hau ukimenya riu wenu tondu no mundu uria ni ndengira kuria no inegene ti mutheru agaciana agaciekaga thane ciake no ria undugagira tuirio twega ni ona dress we gwaku ri we wa njari kana we mpango ri kana we wa haha namba igiri no nginya gwaku korwo guthaka no nginya macuka maku makoragwo me matheru tondu angioka kaba uigata nginya ciana ciaku itigekire giko tondu wa kiri oreka atia niguo kiri oroya hatari na kindu uroya I will tell you 99% ya andu acio bonaga there is nothing ni kuhuthirana genagio ni ndagitari Bishop JIJO yugaga atiriri ni mikore eno ni mikore iri irahuthirana orio ri gutha kiria katia kironeka na ihenya
na riu we wakiguthwo ri ona tiga utinda ukirakara yokire ngagika atia akindiga ni tondu ni onire kiriendaga niguo agika atia akirikia cikara asa ukoraga ikara ona ikarite muno ni miaka 10 na wa 10 ri wa 10 ona riu niwe witagwo na mutumia ucio na ni ukoraga nginya ni araceirio ni ekirwo atia no wanyita riu ucio no tumurute ha mupango tumuikie haki niguo okay dio ni ate tukumeta tumuikie ha concubine thuria nicio titagwo thuria ni kirika ni kirauga thuria ni concubine citagwo thuria ini ndigua kwari na thuria cia Samson concubines nacio theri ndenda gukuonia atiriri ona mundu ucio urakorwo ni wa keri kana urakorwo ni wa kando maritwa maya mothe tukigemagia ri ona ucio ndungimwira ati ni atigwo muthenya wa umuthi umwire aoge arudi sokoni. That's a lie. By the way niguo that's a lie. Ikarite na mundu miaka 5 ona mwaka tiga miaka 5 Saimo ona mweri muikarite na mundu. There's a lot of attachment niguo kwina attachment emotionally spiritually sexually the bond taru ni ri ingirwa te Saimo riu tutikuonana nawe ringi miaka ta 20 mithiru ri no hari ka undu kuigua ni uri kinya handu ka manami site Saimo imajane yathire ku imani nona niguo ni tondu ni kuri ka undu mwinako ni kuri mundu tangitinda akiuria ona ndumui niguo no wanyita na mau ni maundu mari mahanikaga nginya thiini wa urata we are not only talking about kuoga kurudi sokoni ya nginya ate no muthuri kana mundurume na mundu wanja asha nginya urata Saimo ni tuguka turianire ni tukwaria story ni tukwaria maundu maingi muno kogwo muthenya uria tugatigana ri ni hari na ruo rwa gukorwo ni twatigana na mundu ucio ni tondu ni harari na bond ya andu ariku society ria twinayo tigai kujaji andu tigai kumera methambe macoke thoko andu acio ni arwaru ni metikirio kugia na space yao niguo Saimo muthiri okay it's a bit unfortunate ni ndio kana andu ni makiboekaga ni gutinda ringi ndirario experiences ciakwa cijegie umuthi ni hari maundu meri misire muno umuthi ni misire mami witu okay damu misi pio dori atiriri gai riu mama witu ri damu miss relationship ene mungikorwo mwinayo na mwana damis relationship iyo na ndaigwa nginya ta ingiukira nyinuke ngathie gacerere mami ndacoka ndaira we njeri tiga musene tigega tiga botige tiriu na ndacoka damis muthuri wakwa kwaje damu kora handu ekiritwo mbica-ini ni kanitha uria tungataga okay tondu ndakurie ni ndiaranirire mwaka riu ndakora ekiritwo handu maki celebrate anniversary yake Saimo I cried ndirikanire tumaundu twega turia muthuri ucio anjiraga ndirikanire ogwa postete mbica-ini ndamuona riu na tumaundu turia twega anjiraga ndarira. What does that tell you? You are still in the healing process niguo na gutiri mundu batie gukwira ndukarire society tells us ndukae ku break down ona mwe magakuria taru ria andu manjuragia matire mitwe miega mundu agakuria urarira niki kai abere gukwirwo no like kwirwo cio ri urari ugu ndari akwirwo ona we nduri wakwirwo niwe mundu wa mbere gugukwira ona ungikwirwo ni andu angiri the experience is not the same. True Allow people to heal, allow people to go through the process tari ure my heart was bleeding ngorete maundu social media na ndore maraririria maundu macio ri ni atumia maraririria mutumia mwenzao magaikara thi mamwariririe. My heart was bleeding. It doesn't matter kana ni kuri oru onekete it doesn't matter kana ni wihitie you are still human, you still deserve a second chance
riu ni mwaikara thi nginya arata aria uwi ugakoraga screenshot kana uga screenshot ro ni ungi wina nginya ngoma roro uria mekugaga ni tawe gutari undu ekugaga ni uranyita tondu wa riri until you taste it yourself you will never understand the pain iria mundu ageragira niguo tiga ikwira andu matikae kurira ni tondu wa gukwirwo we nduri mukwire you cannot understand the pain you are not in the journey of that person niguo tiga ikwira andu ati cyberbullying kana ni wanikwo social media kana ni wekwo atia ati wewe oga urudi sokoni we tiga kuga oguo tondu nduri mwanike number 1 ni tondu nduri na giakwa nikwo you don't have anything nikyo taranikwo no mundu uria uranikwo o muthenya rucio rungi ena kindu na kindu kiu na tiwe mundu ucio na tiwe urahurwo kirie na kio nikio kirahurwo niguo ni uranyita na tho cia kiria turi saimo niguo nicio nyingi very true na nio makoragwo mari a mbere kuga oga urudi sokoni it cannot be the same allow people to mourn allow people to go through the process no acio mugaga oga urudi soko wona mundu ungi makandika hau mutachana tu tiga guo ororudi soko kaya gicoka na ihenya ati uri muthuri arakuire no nio marakwira atiriri oga urudi sokoni kai maratiganire na ihenya arari na mundu ucio na marari nake ona marakoragwo me nake no na guku ni wera mundu atiriri oga urudi sokoni mundu ucio kwa gukorwo na depression ni kisaimo ndakwira mundu ucio egwaga gukorwo menete niki muturire-ini wake niguo mundu ucio ekwaga kumeria oga urudi sokoni aracoka sokoni kuri mundu ungi murwaru na aracoka sokoni kuri we utagereire thabari yakwa nikwo you do not know the pain ya cyberbullying aragerera arakora society-ini mundu toy gukwirwo niki utararaga guo etereire thimu ya muthuri wake kana mutumia wake na ndariho na wewe nake toro ni akuhurire thaa thita kana rucini kana ona ndana kuhurira no handu hariku no ni urenda kuira mundu ucio atiriri oga urudi sokoni and you do not know the pain niguo of that journey gwenda kwira andu atiriri leave people alone let them walk their journey niguo it is their journey ginya haria magakinya rugendo rwa rukinye niguo twaga njira no ya guthie na ikuru njira no ya guthie na ikuru ethiete niwe thiete gathie ginya Kampala niguo kuri andu maumagira Limuru mario njira ya Naikuru kuri andu maumagira Naivasha mario njira ya Naikuru kuri andu maumagira Moro mario njira ya Naikuru kuri andu mariumira Kampala niguo no mugitariria njira muratariria njira yaku Nakuru highway Nakuru highway no turi ithuothe ri can people allow us niguo tuthie we ongoro umagira Limuru umira Limuru ni ongoro nyumagira Kampala ongoro nyumagira Ngawe Buya Nganaku njetikiria nyumire kuo tondu ni kuo ndiraumira niguo tiga guka gutindoke discuss tiga guka gutindoke uga ndiragio niki by the way let me tell you nie wona nginyite ha nginyite with this boldness that I have today saimo ona tungikara haha nawe nie jigue ni kuri kindu gigutuma ndire maithori I don't care whether you are there or not I will cry if it is breaking down I will why this is my journey it is not your journey niguo muini wa rubara ugire atiriri siri ya machozi yangu no Ngai umioi niguo we no urire ni kuri andu mariraga ni gutheka makarira kuri andu mariraga ni kieha makarira kuri andu mariraga o uguo ukaigwa we emotional ukona ukerorera rugano rwa kiti haha ukarira no ngiurio niki kirakuriria ri onawe ndui ringio nawe ndui no kieha waigua na kieha kiu waigua ri tikia muthuri waku akua kana tikiwe wekwo maundu ukona andu mendanite ukarira oyo ukona andu mendanite ukarira nitanire me I'm very emotional by the way I'm very emotional nie ni ndiragio ni tumau nie ni ndiragio nginya ni kuona mundu mukuru akigeria guthie na ndari na hinya wa guthie nie ni ndiraga ni thiaga ngoya mundu ucio ngamutwara haria arenda guthie niguo I cry a lot na ndore mariraga ri matihotaga kuiga maundu they don't matikagia maundu ona ndore metuaga
acio nĩ mokĩraga rũcinĩ rũmwe ũronia society even if he cheats ino gũkĩra na gũcaria mũndũ ũngĩ. Hakuna mtu akoiko atarĩ na feelings. Nĩũrona? Mtu akoivo. Nĩguo ũmbĩtwo nĩ Ngai, no nĩguo society ĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, ĩyo nĩyo narrative, amuka oga urudi sokoni. Nĩguo. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩria society ĩrĩa twĩ nayo. Allow people to express their emotions. Nĩguo. Tondũ icio nĩcio ciahingĩrĩirio. Warĩra, it is a sign of weakness. Nginya arũme arĩa twĩ nao. Mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra, mwana wa kahĩĩ ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩra. You are not supposed to express your emotions. That is that is nikompoop. That is bullshit. For real? Yes. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ. You are supposed to express your emotions in the best way you can. Angĩkorwo ngũrĩra niĩ jigue ni ngoro yakwa ni kuiganira ri tareke ngwire ura ndekire muthenya umwe. Now when I started going for the counseling sessions, sheer grief, loss and grief, muthenya wa mbere ngithie counselor tugicemania nake the strong the way on kioroka kunjira I'm this kind of a strong woman. Hata hii I'll overcome. Mimi nimepitia mambo mingi sana. Naona eno nita overcome. Niguo. Nurenda kuonania atiriri you are strong, but deep down yourself you are not strong. Andu mararaga nona andu wonaga guku magithie mararaga uguo na piro makirira. Itani ni nguririkana mami akua ri. Yes. Tondu ndiendaga kurira kuri andu ri. Tondu we mwana wa kahii. Kwanza ndokaga mundu akanjira hoi pole. Ukehera. Ndaguthukaga na hau handu ngehitha ngarira. Kwera te athuri. Nĩ kwega. Andu makuga hi. Wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra tondu ũcio nĩ mami wanyu. Nĩguo. Nĩ ndekwo ndĩre tondu ũcio nĩ mũthuri wakwa. Nĩ ndekwo ndĩre tondu no relationship ĩrathirire. Nĩ ndekwo ndĩre nĩ matharaund marĩa ndĩrekirwo nĩ mũrata. Nĩ ndekwo ndĩre. Allow me to express my emotions in the best way I can. Nĩguo. Na ithuĩ we ora express emotions ciaku rĩ tiga gũkuo ni society. Nĩguo. Wathie we weak when you get down yourself ugutuika depressed we weak. Nĩguo. Don't allow that. Na nikio rona tondu society niguo yatuonirie warira you are not strong agake riu uritindaga ukirira uritindaga ukionia andu maithori uritindaga ugika atia nikio urona andu mehingira nyumba emotions ciaku tondu ni ngoro yaku ni na bleed wakinya haha ukona gutiri undu ungi munene na gutiri undu ungi ndirona we no nguragire unjure we na ure nginya bururi na ure nginya mami wanyu. You kill that person. Mundu ucio ungimucokia thutha karugano niki giatumire wiki o ni nona na nikio most of the times even in domestic violence nikio mada enyihanyihagio gatuika manslaughter. Todo your emotions were so hurt. You are so hurt. No tutienda guthikiriria riri tutienda kumenya karugano gaka kangi na in fact jukaga atiriri taru nuona umuthi today na mundu akere ni kwari oguo muthenya umuthi ri tungicoka na thutha thiini wa kihiko giakwa kia mbere ri might be that man was bleeding. Nuranyita agiurio kire getumaga ahure njeri ri might be he was bleeding no gukoro ni athiaga na kuu akarumwo agekwo matharau agoka kuruta emotions ciake na njeri. You get the point? I'm getting you. No koro mundu ucio no etikirio aigwa ni ekurira. It is not a sign of weakness. Tap him on the shoulder, tell him, man, you are doing the right thing. For the sake of your heart, for the sake of your emotions, man, you are doing the right thing. Allow people to walk their journey. Andu ni metikirio mathie rugendo rwao. Ni kuri mundu ugutigwo muthenya wa umuthi tondu ndari na ciana. Mundu ucio na no ende kuona mundu ucio ri no athie acenjanie arume umwe eri atatu na atano agicaria mwana. No inyuĩ ri muriugaga atiriri mundu ucio ni mumaraya. Arugaga kuma haha
ginya haria hangi ona niki ataciara niguo but you do not know the pain of that person tondu murumeri kana mundu uria mari nake ri amwirire we ri ndungiciara na nima ndaragiciara nona ruo ruria wekira mundu ucio ni ndu wa kiugo kiu kimwe tu ri urenda kunjira mutumia ucio ndekurugaruga agicaragia mundu kamuhe mwana angicemania no mwe tu amuhe mwana ona ringi ndekumwendaga ona ringi ndauma na feelings ciake we eguthie nake uria wamuhe mwana ri egwiciria ni ekawira munene muno na ni ahotana acoke atigwo ni uyu tondu we no mwana arendaga uria kuigwa ni ahuthirwo niguo ahuthirwo atunywo ginya mbegu ciake ni ahurunja mbegu niguo niranyita I want you to see the pain iri andu makoragwo menayo the expectations ihiko iria twina cio muthenya wa umuthi I can tell you for sure Saimo 98% of the marriages that we have are circumstantial marriages the fundamental thing in their marriage is not love tikwendana mwendanire niguo mundu akwariirie wiki 3-4 mugithie gwa kitendo ukigia ihu ukimenya nie ndingerera mwana ndi wiki so what are you supposed to ugwikatia ukwanjiria ku manipulate feelings ciake nigo kwenda ngwendete ona nikio kiratumire nguciarire no ni maheni ni ihu urageire uramenya riu ni ndona mundu akundihagira biru ni ndona mundu wa gwikaga atia nake akamenya ni ndagia na family niguo at the end of the day we warere mwana waku tondu ona nduri na feelings you even start cheating immediately warikia kugia mwana ucio tondu ena mureri niguo no karugamaga we ni we ithe ona twathi goti-ini we ni we ithe you get the point but mundu ucio ni akuigua atiriri why did this person cheat me why did this person waste my time nuranyita niguo Saimo people are bleeding niguo na onaya mara bleeding mara bleed me included ne twitikiria ona ithue kwitikira guthie makinya maria mathiagwo nigetha uhone Saimo muthenya wa muthi ungirwara uthie thibitari wirwo riu we uraheo antibiotics ina pneumonia uraheo dawa cia antibiotics no ni mona we ri ndukweyo dawa cia guthi kunyua no nginya uthecwo thiku cigana 5 no uthecwo muthenya wa mbere na wa keri wa gatatu uge nduguthie tondu wanjiria kuigua fever ni ragwa ndungiuga uguo no ukorirwo tende githĩ tiguo uguthie nginya hindi ria cindano icio cigekatia na ndagitari angitia kuongerera ingi 5 no uguthie niguo you get the point ni twambe twitikiria ithue kuhona niguo ni twitikiria ithue kuhona and time not as per se uria maugaga ati time ni hiraga tondu Ngai no we ungihota gukuhonia niguo no time ri ni tumaga ruo rutuike time eases the pain niguo time ni tumaga ruo ri rutige gukoro runyihanyihe oria urathie ruo ruo ndari na ruo Saimo last year mweri 3 mweri wa 10 muthuri wakwa akua tiruo ndina ruo muthenya wa umuthi na tikuonania ati ndimwendete na tikuonania ati ndimumisaga na tikuonania ndimwendete niguo but the time frame ya mwaka mugima ri time yo nira easy maundu maingi muno tondu thiini wa maundu mau ni kuri na maundu maingi muno mokite niguo gwenda kwira andu atiriri we uragerera ruo muthenya wa umuthi allow yourself to heal niguo we uragerera maithori muthenya wa umuthi you have been cyberbullied don't judge yourself as people have judged you no tige kwiyaririria asa kindu kingi gituriu gituninite Saimo niguo when I was cyberbullied by my sister ndariga gwatiriri gwira thi ngima atia koro ni ndari na platform ya kuga atiriri kwira thi ngima uguo kurariri tiguo niguo ningiathiete na mituki maingi muno no ngicoka ngimenya atiriri andu ayo othe mamilioni ma andu marathikiriirie ri ni mathuri uria mekwenda either witikia kana wage gwitikia tondu ndungi force mundu gwitikia ati maya ti mai o ni cai ni kuri mundu ungioya na maya ri gaka ni gacoi gaka ni one gaka ri gacohi no na gaka ni ka gilbase gaka mai macio no na kau
Ana he mundu ndoriria comment iti riu nona ta riu ugo ndauga ngiri base riu andu nimekwanjerigo akaya ciui nona because you allow people to think whatever they want to think kuri mundu gwiciria mani mai kuri gwiciria ni njohi na ndari na mundu kumuria mundu ni agire ni gwiciria uria ekwenda na ngukwira gatiriri Simon ndathi gwi cancel muthenya wa mbere ngigitua day strong day sour. The second session giuka riu no wambiriria riu kuguthwo ni reality. The reality now is hitting you. Counselor wakwa njirire atiriri, it is to bring the subconscious to conscious. In fact njirire subconscious kana maundu mekwo ri maria ginya wi thiini wa denial ri mokaga na guku thutha. So wajiria counseling sessions ri marutagwo na guku, it is to bring the subconscious into conscious, kurehe denial into reality. Muthuri waku ni akuite tiga gwiciria ni agacoka tene na tene ndagacoka na no ndwendaga kuigua ati ndagacoka tene na tene ndageka atia ndagacoka no we hau ona bedroom yaku nduhingaga tondu no ni agoka muthenya umwe riu urarehwo from kuma hau from the subconscious to conscious ndagoka tene na tene ginya riria thigathira ndagoka ni uranyita muthenya wa keri riu ni twariria I think an hour or so and I really thank God tondu Ngai ni aheire mundu mwega muno a very good counselor na ni ndiretekia ati ni tukuraniria nake na ni agoka thiini wa dineno twinayo tondu people need kwaria it's very therapeutic niguo na muthenya wa keri riu ugiuka ndathire Simon gutumura kanua na hinya ucio ndiretua ndinaguo ndaririre I cried for a whole hour we wira wake wari kunengereri serviette ona ndarajariria ajiraga I got you I understand agakune serviette urire agakune ukarira itha no ndarikia kurira njiririe today that is the end of our session today kurira I was like Ngai ngiri 3,500 ni ciathie kurira tu ndatara tu serviette turia negerete twa kwihura maithori ri ni tuo ndirona kahiva ni ciathira and just like that niguo 2-3 sessions mukaria ndagika ta 20 icio ingi ciothe ni cia kurira nyanyita she knows or he knows when you are trying to smile you are faking niguo you are faking the smile weru ruria wina ruo ndungi smile ono ngikatia that's a fake smile na ugo niguo society irenda tuikare niguo we fake everything niguo we fake tutire na thina whereas even the country itself ina thina niguo no ni turendwa atiriri to fake ithu tutire na thina society ni renda to fake tutiraigua ruo rwa gutigwo society ni renda to fake tutiraigua ruo rwa gukuirwo society ni renda to fake tutiraigua ruo rwa gwikwa matharau ni aria tuciaranirwo nao society ni renda to fake tutiraigua ruo ni undu wa kwaga ciana society ni renda to fake tutiraigua ruo ni undu wa past citu ni renda to fake gukorwo ati nduri na mundu nginya mungicea nake nirenda o fake at you are okay when I'm a single mom I'm okay when I'm a widow I'm okay itali na gakarifara I'm okay the society wants us to fake everything and that is what is eating us todo society ndiratuitikiria tuthie rugendo rwitu until you raise above that uge roro ni rugendo rwakwa nie ndinjeri ndire na wira umuthi nguthie kuria guothe ingira andu ni njethera iwira nonyita ndire na muthuri umuthi na ni nyendaga I will say it loudly I want nie taru nie tani njugaga nie ni gwenda nie ndikwenda gugatura uguo nie maica makwa ma thutha-ini ndikwenda gugatura uguo na Ngai ahe tene I want to enjoy the things that people enjoy in marriage I want to have good sex I want to have a man who can hold me and tell me babe you are looking nice no tirire ndina megutha nginya ndingihota kwihaka maguta mega nyumire handu no tirire mutwe wakwa uyurire mbui
ate nä ndä raconoka nginya ngä thiä andå no ndä hakire rangi I want to enjoy well it lasts niä ngwenda o rä u tene na niä ndiconokaga ngiuga ngwenda o rä u tene rekei tutige kuhenania rekei tutige kufika ate niä rä niä ma niä ndiendaga må thuri niä ndiendaga niä nyenda kå rera ciana ciakwa niä na gatuma å guo gakä ra ĩku tũngĩaria na hinya njuke na kä hĩndĩ ĩyo na ndũngĩenda nginya mũgeni acere gwaku tondũ mũgeni ũrĩa ũngĩcera rĩ nĩ arĩa weraga niĩ ndingĩenda gũkorwo nake arũme othe nĩ ngui ndingĩenda gũkorwo nake no thinacara ĩkĩringa ũguo ndũngĩenda nginya njere gwaku tondũ ngũka gũkora kĩugaga ndũrĩ kĩ na haha nĩho njĩraga andũ there is power in our tongues kwĩna hinya mũingĩ mũno thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ na Ngai ndagakũhe kĩndũ kĩrĩa ũtendaga nona andũ arĩa megũkũ mathiaga makĩrumaga itonga iria ina ngari gũkũ bara ngĩmona itonga cithia ikĩhuragĩria andũ rũkũngũ ngui icio tene waku ndũkagĩa ngari ũgũtũra ũthiaga magũrũ Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa ũrumaga God is a gentleman God is a gentleman he can only give you kĩrĩa ũdesire the Bible says na nĩ ndĩhingagia merirĩria ma ngoro cianyu merirĩria ma ngoro yaku nĩ marĩkũ Ngai nĩ ndĩriragĩria kũgĩa ngari Ngai githĩ ndwaheire Simon ngari mwathani ona niĩ no tuona Simon na ngari gwatura gũkũrumanaga nĩ aroni ngũrino icio kwanja niĩ ndingĩaroni ndũrendaga ũcio nĩ ũrimũ kwanja niĩ njaroni ndĩkwene ndĩ buroti niĩ ndingĩoya niĩ ukona mũno no uma nĩ atĩrĩrĩ no na rĩrĩa gũkambĩrĩria kura nĩrĩo ũkamenya bata wa ngari ngacemania na ngore ona ndũngĩgeithia mũndũ tondũ nĩ ũcoketie gĩcicio wongaikũrũkagio hani mũthuri nĩ thai no thita until you desire true na let not people say ati ihiko iti njega marriage is good marriage is working but marriage is work there's a lot of work to be done in marriage tigo ikara oguo tu there's a lot of work to be done in friendship mundu gwetwo Daudi na Jonathan mari na wira munene muno wa kuruta nigetha uratoyo nginya recorded thĩinĩ wa Biblia ukorwo wiho muthenya wa umuthi you get that Simon mari na wira munene wa kuruta kiri andu matarenda gwika ni kuruta they don't want to work they don't want to work for relationships they don't want to work for themselves they don't want to work for marriage they don't want marenda maundu mamakore uguo no it cannot work like that ngwenda kuga atiri to no twage gukorwo na mahinda maingĩ muno kuoga kurudi sokoni it's very mythical there's a lot of myth in it no gukorirwo atiriri we wanjirie kuoga ona we urauga ati ni watigwo muthi waoga warudi sokoni ni maheni wanjirie kuoga tene wanjirie gwithamba tene koguo ni kamwanya wonaga gucoka thoko tiga gutwira ati oga urudi sokoni allow people to mourn allow people to heal allow people ona we ongoro ni gutigwo watigwo don't jump into someone else tiga guthio tengerete tiga guthi kunuha mwana wene tiga guthi thiini wa relationship wanjirie kuruma mwana wene na tiwe urakuhurite ona no gukorwo ndaruaga no we mentality ĩrĩa waingĩra nayo nĩ tondũ wa gũkorwo ũyũ nĩ arakuhũraga rĩ ona ũyũ no egũkũhũra koguo gũtũra wĩ mũndũ bitter you will not enjoy what you are supposed to have nĩ tondũ waingĩra ũkĩmenyaga mũndũ ũyũ ahana o ta ũrĩa ũngĩ let us allow people to have their space allow yourself to have space ĩtĩkĩra kũhona take your time hona seek help get a counselor go to your pastor talk to them mundu wa Ngai ungikimenya ni mundu mwega tondu nao ni magithukiria andu acia Ngai niguo wahota guthi gucaria uteithio ugire ngoma nima iyo thi ukagire matuhuhu gukira maria uma namo agakwira ugathi ukamwira muthuri wakwa araheaga ngiri o muthenya no akanjika agakwira tarehe namba ya muthuri ucio ndimwaririe akoya muthuri urarutaga ngiri we wiciritie wathi gucaria thayo he mundu ucio ri ugakora ni hindi warwara makiria niguo
Gwenda kuga atiriri, let us be very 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 careful. Number 1, ciugo cia kanua gaitu. Number 2, take care of your emotions. Number 3, take care of yourself. Amba we uhone itikira ati uyu niguo kuhana muthenya wa muthe ni ndatigwo. Ambiriria guchambua if it is not ogo tiwe urakosire gutigana kana tiwe wina itumi cia gukorwo ni muratiganire. Don't kill yourself. Don't kill anybody's son. Don't kill anybody's daughter. Tiga kuraga mundu. Tigana na maundu macio. Tiga itikira ati muthenya wa muthe ni ndatigwo. Na tondu ni ndatigwo ri njagi ni kuoya makinya mariku. Ongoro muthe wokira waigua ndurenda gwithamba ikara mwiri ni waku. To nginya uthambie saimo akiri waku. Ni wanyita. Tiga igutinda gukumukira andu. Ate number one sign of depression ni kwaga nginya gwithamba. Mundu ndethambaga. No kondu na depression no ni uraigwa you are so overwhelmed. Ndungihota nginya gwithamba. No ri we woka gwakwa kunjerera kunyona ona ndethambaga. Tigana nani mwiri ni wakwa. We thio gathambie waku. Tiga guka kundora njikarago. Let us accept ourselves the way we are. Nigetha hote kuhurana na undu wi mbere yaku. Na nigetha even when you are getting to the next level, nduri mundu gathi guthinia. Na nduri mundu gathi kuraga. Na nduri mundu mukorania kiuria nake. Gwenda kwira andu atiriri. Inyu andu those people that who judge others. Ura judge mundu tondu rucio ndukinyite gwaku. He kaundu nyonire umuthi na ndikeciririe muno ndikonire social media kandikitwo ni mundu umwe ati mucie wi mugurukire andu mawonanagiria kuri ni kwa muguruki na magatheka ringi makauga kwangania kwa muguruki tondu mucie ucio ngetie turaga ihinge ona andu mauga atiri guku ri matinguraga ngeti tondu wa muguruki wait until gukagia muguruki kwanyu niguo kamenya bata wa kuhinga ngeti nima weri rio kagia muruguruki gwaku kana kwanyu ri niguo mukamenya bata wa kuhinga ngeti tondu mwahingura ni umugukura ni orire because you still value that person one muguruki muthenya wa muthiri ni nie ndirarirwo umuthi rucio ri cigakoci cia mundu ungi just the other day turaragia horo wa politics who is talking about politics today kwe mundu raria horo wa politics muthe mukunyanika rucio ngai anyanure niguo muthe mwaria ici rucio ngai oke niguo tiga kwaria uhoro wakwa tiga kuni judge niguo let us not judge people people express their emotions differently niguo andu ma absorb a shock differently tiga kwenda kunjira atiriri we uria uhanduraga icio ciaku na ni njagi ni kuhandura icio ciaku oguo no we are two different people very true andu ni metikirio ma express emotions andu ni metikirio marire niguo no ni akanya mukara turendaga ati Nairobi iri tuthondekerwo kundu handu ha guthia kuga mbutheri tunathi gwika undu ugathia ugathanda ithatu ukale kwa sithanda gutari mundu gukuria no tha ici tari ungithanda bua ungiru ya creating disturbance niguo no we ukwenda kuga mbu kugiriria tu niguo warikia kugiriria ume uinuke ukauma no gathi na ni wahona guti kindu kingi winakio you are healed niguo andu ni metikirio stop judging people stop saying agerekiriona nigetha gwikiona it is not your journey ruru ti rugendo rwaku sai motiga kunjira ati ungerekiriona ati ungirainire o nigetha uhiti na we nduhitite kwanza we ona kwanja urauga we ona nduhitite ona kindu we ukana ndare we ndukana tare mundu kwanja mathama ma hwaini no nurenda kundara no gutigwo wikaga niguo na we bara ciaku ri ingikwira ucirwe ni ndwaga ciakwa ri ndungihota na no 95% kana 99 ni mucene makoragwo na of course ati ungirekire no ona ndare experience undu tocio tiga guo riu kwanja mundu aragutara ungirekire o muthuri waku akwanike nawe ona nduhikite ukamenya gukua gwatia na ndukuithitie no ni uratara atumia ndigwa kio na mucene no kwa mundu ikarite oguo ni kone ning'ania ri ingirekire ona nona nawe ona nduri nginya na muthuri nigwa gukwire muhunjia ndironire akihunjia handu arauga atiriri ne ndarire na undu ucio ati he mundu watwirirwo kinyonga yes
riu mundu uria muhunjia uria wa mwaragiria mwiraga atiriri tiga kumakio ni undu urenda ku happen. I know what you are going through. Kimwira uramenya uri ndirathie through we ni ri wanyongwo we. Nuona? Ona toche uri wakora no wa kwiciria ati rucio ni ri nganyongwo. You see? But you want to njira tiga kumaka. Na icio nicio roka kunjirira ngai angatiga ki ngukuria atiriri ngai uyu arari kungiuka kuragwo. Na ndona ndeciria ruthu gigakinya kuga munjite mara. Yes. Amerire tiga iguka haha te muke enjoyaga Joel musenene koria wothe muturaga naguo guku. Ndathire ngiumagara guo ngithi na muthuri wakwa, ngithi na ciana ciakwa. Umuthe ndacoka itare muthuri na ndacoka nginya itare na ciana. Munginjita atia Naomi. Mutitige ku enjoy guku mukinjita Naomi. Kwanja inyu muranjita Naomi ona mutakire mwaumagara. Mutiumagarite handu tigana inanie. Njitai mara o mucenene kocio muraragia guku ri. Naomi ni akwiriirwo tamaka, Naomi ni muroge. Athire na muthuri wake agikua. Ninge ona aitaikarite kama mutungere. Ni henya kwanja maroka makiinaga riu hinde aumite UK kana US. Nioka. Indo ciake ciothe ni ciathie. Family yake nginya US yo ni athirire. Mabururi maumanja ndari kindu. Airetu aya mathiaga Saudia ati gucoka guo mucie ndari kindu nakio we aroragio muoyo wake tu honoke ndari kindu nakio na ni mwambiriria guka guku twathomaga nake agaki tigai konjeta Naomi jetai mara mucenene koria muraragia guku niguo face me with reality ti konjera ni muramenya maria ngere mutiui we nduri wakwirwo ni mwana tiga kwaria ndeto cia mundu mukwire ni mwana we nduri wagia na miscarriage tiga kwaria ndeto cia ria nda ciao ciumaga ukiuga ni mahumaru taga tene nikio nda ciao itanyitaga niguo. Sometimes I get angry with people niguo. Tiga kwaria ati uyo aturaga hingagirwo nyumba kana ndari kio kana ni atiekaga we nduri wahingirwo nyumba ona turaga kwa nyumba niguo. Ona tigwa kuona ndwe bei ya gukombora nyumba singo ya 2,500 you don't know niguo. And you are still here uriaga kwa nyukwa ukathamba na thabuni uria nyukwa thukumiri arimia mabuti haka nginya maguta ma nyukwa no ni urauka kuga ati ikaraga ngasingo na yet you do not even know the price ya nyumba yo singo eyo hinge. It is high time now we call things the way they are. Niguo. Let us not pretend again. Ne twite giciko nikio giciko giki. Niguo. Saimo ngoro ni ndiragerera ruo muthenya wa umuthi. Allow me not to be ashamed. Goka gukwira Saimo ndire na igana ria kuhe ciana. Niguo. Saimo ndire na kindu nge mwana nyumba. No ngoro ndukota kundeithia tigana na niere kethi kwi mundu ucio ngi. Aya kuhe igana ria keria kugura mutu. Kana age kuhe mutu anengere age kuhe igana anengere mutu. Allow me to express myself. Niguo. Tiga goka kunjira thina waku ati uyu atindaga kio hoya we ndui ringi ona ndui thogora uria hitukiire wa kuriha rugendo-ini rwakwa. It is my journey. Allow me thie rugendo ruru rwakwa nginya haria ngakinya na nginya nie na Ngai njitikiria itu ongoro ni kurira ni gwakinya thaa 7 cia muthenya ndona andu manyitanite ndaririkana Kamau wakwa njitikiria indire mutekunjuria kiuria ongoro ni ndathie ni ndona andu family me handu mathiete ndaririkana ndire ciana njitikiria indire tondu ruru ni rugendo rwakwa. And with that mutiguthika mundu ungi niguo. You will not marry me out of depression. Niguo. No ndagia na depression no mukwaria kiti araregire gutwira niki no mutu araregire gutwira uhoro waguo riu handu ha guthikari mutikenjambie tigai konjeta Naomi gitai mara thikũ ici kwanza ndaigua wanyitwo ni depression he mundu raje ucio aguthirwo ni kadipu kadipu kwanja maugaga ya mugutheire mwena uyu ni ta moe nginya depression ona ngimuria mundu ucio kwanja ona ndoi nginya depression ni ndu doi the meaning of depression we ikara hanini uguo na we ikaria ni stress yo ni depression. People should understand. Very true. Ati uyu ni muturire and we are walking different journeys. No na we uretua we uria we expert wa kumenya andu mena depression kwi maundu ragerera but you are pretending nigetha onanie society ini we sawa but you are not okay. True. Itikiria yandu magerere rugendo rwao ruru ni rwao amwe metureiningi amwe maigeretio kambe uguo ni Ngai amaturei-ini
maumira mwena uria ungi mekindu kiega ukoragia Ngai wa mundu uria ni uriku amwe me maruo-ini ti tondu wa gukorwo maruo mau ni mao ni kugererio ni andu no tondu no nginya ariumira tiganai na mundu ucio allow people to be themselves. True. Na andu nao ri tigai gwitua, don't pretend what you are not. Tiga gwitua ati riu we wi sawa na nduri sawa niguo aca tigai kunjita Naomi niguo jitai Mara tigai guka mukinyinagira ati riu mwete manyanga iguru mwambite nyondo uguo ati ni nie murainira riu githuri kirio kuria tauni ati ni nie murainira Naomi ate turatoire mahoya twatoire tuhoyaga ni momaya ni macokie na muraturaga muceneneko nwana Jeri wathie na kou Jeri akoragwe cast muthuri wake ni akona ari mundu ranjirire hati ndi wakiero gitu you are red dye you are red dye we yeah ni undu wakuga muthuri wakwa ni akua ndigikuithitie ri ati arakure wakiero gitu you are cast we you are cast ona mundu ria boy child hoga muno ucio ni mutumia nginya utari hakiri na kwanja riu wa murora nginya uri ohana ri she is not even your equal mundu uyu ahunyukite mundu uyu aroneka nginya taterigite gia kuria tari hindi uma kwa waina ni saitani ena turatutungi turu muno na ni arauga you are cast na we ndarerora we tiga ndarerora ndangiona nginya mundu wa kumuria no nire cukura ya kumuria ndangiona mundu mugima wina hakiri ni kurigwa atiriri no urenda guikara hau wandike atiriri Jeri ni cast ena aga undu wakiora agagitune agaki na we nginya ona mundu wa gukuria kabatanie ni gukwirwo ni muthuri andu arite kigongona nya kanjikithio hiki muthaka niguo we nginya ona gitige kuria no uririo ni andu aria mahana akuru biu ta Methusera matigitie kainda kanini mundu e muriu no mundu e muriu thaa 8 kwanja cia kinya guti mutumia mucongo wonaga maundu mothe maigana ni onaga etsawa utini ugiukira riu we ni we ucio riu thaa 8 wonirwo wicuritie ukoria ngai no na riu mwiriri-ini no hinda wa gurumuka no cio niwe rauga atiriri Jeri ni cast boy child menyerere muno maithe mundu utanamba kwa accuse mundu ucio ungi kana kumwira undu muru ri amba wiro ri ona ni ndiu kana ni Paulo ugire uguo abotige kuruta kihuti kiritho-ini ri amba urute giaku na riaku ni mugogo munene kwanja ona ndurata kuona kwanja nginya ni guthukia nginya nerves cia mutwe mugogo ucio ndakwira na nie no kahuti kanini gokire ona gatigirite ritho geguku iguru riu mundu tocio arenda guikara hau comment ciake riu ciambiririe kugia andu riu arikuruti andu angi riu aguka kuonania rio ni cast ona kurigana uria nyonaga ni cast riu wanjirie gucaria comment ukirikurutaga andu angi we ati ongoro ni uramena muthenya umuthi nduranyenda you want to recruit other people Jeri mumuonaga ona riu taru Jeri uguo nginya uguo koragwo ana na thutha ucio wake ni wonaga tari wa gwikirwo ucio ti wa biu ni wa gwikirwo na ni kuoga nginya hakiri tondu andu nginya matimenyaga ati gwikirwo thutha ucio kwi goro gutikwarai kiona mundu wikiritwo na thutha ucio ni mundu wina mbia ti muthini ningi okay he undu umwe njugaga atiriri taru nie ingikora mundu akurumite online na ni njuke ni comment hau ri kana ngurumiri ndateithika na ki no menye mundu ucio wakora hau anumite ugacoka ukanuma ugacoka ugetua you know okoro ni kuri kindu kiritu muno turarua nakio umuthi ni hypocrisy tondu urenda guka gwitua atiriri Ngai I'm sorry ma andu ni oigwire uria mekwaragia and you are part and parcel ya kwaria horo andu acio hypocrisy gamuru muno na nikio ndogwire ha muthenya ungi Ngai arotuteithia tumenye arata itu nia niguo nigetha umenye tondu na bara imwe na rugendo rumwe twikiritwo ni arata tugiciria ni arata itu no ti arata itu na muthweri akiuga kikulacho
kinguoni mwako saimo ndae nguo-ini no yakwa ndingikuria no tuhutanirie ndime transfer nguo-ini yaku na no ikurire nguo-ini yaku andu aria tutindanagia nao aria twiciragia ni arata itu aria twiciragia ni waitu acio nio matwethagira gia gutunina every day of our life. True. Be very careful. The power of association. No tige kwirwo ni mundu oga urudi sokoni ikara na giko ndugethambe mwiri ucio ikara na giko nginya riria ukahona wahona ni ugethamba niguo na hari ukaumirira uguo na ti thoko ugathie ugathi moro-ini nuona wahona ona ti moro nuona ate oga urudi sokoni hutaenda sokoni ni riu nginya ni ici cia online nona ici no kindu kiendagio online Amazon gifacirĩirwo uikarite thi kana Jumia ugetia kindu uikarite out the comfort of your home noka na bei yaku hatiri negocia tari ungithie wirwo ati withambe umuthi ucoke marigiti ni kundu kuru no kwi ndoro kwi nginya ki kwi andu megukugutha mboga ihohire cia tuika takataka giko piwe na mtu woge urudi sokoni. Take your time. True. This is your journey. True. Until you heal. Hideo nilio kahota gwithamba. Niguo. Tiganai nanie. You cannot know the pain of rejection because you have never been rejected by your mother. Niguo. You cannot know the pain of being mistreated by a man because you have never been mistreated by a man. Niguo. You cannot know the pain of death because you have never lost a husband or a wife. This is my journey. Niguo. Digira rugendo ruru ni rwakwa. Very true. Ongoro ndiumira Kampala ngari kei ngari we tiga konjera nyumire Limuru ngumire Limuru njoke thie ona ndirathi ku Limuru ndioi guikaragwo atia ti nyumire Limuru njoke thi maguru ngi yes ngiroruhaga mugathi mukiwa kirimo giki turacemanitie nakio na haria Limuru kiraumiire kundu gikaraga oro riu kirakwirirwo ni kirahikire oro riu kirakwi tiganai nani kirambire kihone tiganai nanie mugitanaga ngauanga ni mau maraya wa muona gutire kindu kia mundu uroyo kahuthirithia ni giaku niguo kama isa yako bila kusumbuliwa na mundu ucio ni muhutho wa kiga ni muhutho to ni giakwa kiga kiu ni giakwa tigitu nawe giakuritohia athikia roni tire roni nginya ikwite Hakuna no ndugitindo kinjira atiriri no umenye amwe nginya makuiguagira wiru tondu matingiurio ni mundu kiga kiuona kiraguthenia biu uroria ngai na rikora na kwagia mundu ma ungini ngai theru thie ta mugwe ndire nginya bia mundu ngikumana njira ti mundu ngiona no ni ndironwo ri ni uratinda gukinegena anga leave me alone. This is my journey na muthenya uria tugetikira saimo umenye rugendo rwaku tiruo rugendo rwakwa niguo walk your journey etekera kuhona etekera gwitikira ati uyu niguo uhana walk your journey because that is your journey. Stop the pretense tiga gukenia kirindi tondu wacoka gwaku uririraga wi wiki niguo ni saimo ngwiciria ta ndarikia no arikia na ngukite kwira andu aya atiriri tondu kaundu kau ni karathumburite wacha kuambiwa uoge urudi sokoni withambe ihinda riaku ria kinya ona ndukerwo ni mundu withambe don't follow the multitude tiga gwitikira uri andu marauga asa it is your life. Wow thank you muno na ni ungenagia muno nona by the way ihinda riu riothe ndaikara haha thiri ndinaigua tari urira na ni njona mundu uri ukwirorera undu ucio wothe tondu ndikwenda gusummarize kana gucokera ri ni njuiti mathaa make agukorwo agite no wari undu wa bata muno waria uhoro wa ku take time when you ukehil uhoro wa shugo na meri ire ni turaritie uhoro ucio na muthuri ugo twanyoike uhoro wa ndorera associate nao na by the way ni ndakena muno ona ni uthia ufundithitie maundu maingi muno na ngai wa moya kurathimekite na gwike wega ndikwenda kwaria muno na kuongerera muno tondu ndona producer wakwa Kenya rati haria no ni nguria andu aya mwitikire guthi subscribe YouTube channel ni ya JIJO tondu JIJO by the way nya kuhete ugi na ngai ni akuthira na njira muno na ni ari koragwo agikurehera maundu ta maya na mangi maingi thiu subscribe page ni yake aria YouTube
wathi haria wa search ritwa Kate JIJO official. Kate JIJO official. O subscribe na nigo pin link yaku haha. Kei tu tukinye 10,000. Ndamuthaitha. Tukinye 10,000. Ogo ni kuri ndujugaga ri. Rekei tukinye tu. Niguo. Na njoke ona tutanarikie Saimo. Uririkania andu ayo horo wa dina. Ona niguo ngoda komaririkania. Okay sawa. No ukigwete niguo mahe namba yaku niguo makuhure. Etiguo. Sorry dina ku interrupt. Gwiciria riria tuoka haha nawe ri ni tu flowaga. Fio. Ni tondu kuri nundu Ngai arenda. Ngoda kuririkania andu aya tu. Eroreri aitu Ngai witu amurathime ni tondu wa gutwirorera na gutu support na kungikorwo wi hau ni uraigua ni uhihinyitwo muno ni tondu uri andu marauga relax rugendo ru ni rwaku na no ngwenda tukorwo tugithi na mbere na kwaraniria ngigua ni ukwenda kuhurira thimu kana ngigua ni ukwenda support any kind of support Ngai witu akurathime na ni kwenda kumuririkania horo wa dina ya mweri 25 gutigarite twatiga vacancy 46 46 ndukahingiririo uka tugayane mugati uyu nawe uka tugayane undu uyu nawe nigetha umenye to we wiki ukoragwo wi ukigerera maundu so mweri 25 mark in your calendars 25th of November turariha 1,500 1500 na ciratumwo thimu-ini yakwa tondu ni turacaritie kapembiru riu tugithie gucaria katiru ri ndirona ona ni almost andu ni makinyire koguo mbeca iratumwo thimu-ini yakwa cie save na ni gathondeka kalisti kau ni tukaingira na maritwa maundu geciria ati ugutuma mbeca ciure gutire mbeca cikura on 25th of November twina dinner ya single mothers kana able mothers na young widows mugoka dinner kambiria thaa 9 na ihinda riu riothe nira ku interact kwaria na counselors dinner will be served at exactly 6 then after that our main speaker akarugama at exactly 7 nigetha turikie kwaraniria na Ngai witu akorwo agituteithia we learn through each other ni ciringi 500 na namba yakwa ya thimu ni ngwenda kumiheana ni tondu aria mekundumira kana aria mekwenda kunjariria namba yakwa ni 0722 27 87 42 0722 27 87 42. Thengiu muno ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kate JIJO official YouTube channel ngagucokeria ngatho ni tondu wa guikarania nani kahinda kau twikarania nawe na ni ndiretikia ati ni wathoma kindu na ni ndiretikia ati Ngai ni egukunyita guoko na kuhona gwaku kwi moko-ini ma Ngai tiga kureka mundu aku intimidate na nigetha we wigire na kuhona gwaku Ngai witu akurathime tondu wa guthi na mbere na kunyitirira na guthi na mbere na ku subscribe na guthi na mbere na kunjariria ona kunyandikira message Ngai witu akurathime oginya hindi ria turiona na ringi video ini iyo ingi uhurire thimu na usubscribe Kate JIJO official reke itukinye 10,000 thank you so much, God bless you.